Ishara-inĩ rĩake kaunti ya Tharaka Nithi, minista wa thirikari cia matura Eugene Wamalwa arathire na ndeto cia gũkenia mũrĩmi wa ndengũ, akiuga President Uhuru nĩ aiguĩte kĩrĩro kĩa arĩmi a ndengũ na rĩu marĩendagia magetha mao kũrĩ thirikari. Arĩmi a kaunti cia Tharaka Nithi, Makueni na Kitui nĩo mangĩgunĩka makĩria kuona ica ikuhĩ nĩo makoretwo makĩhĩmbĩria ũrĩmi wa ndengũ. Tutaenda Makueni kwa Kibuza Kibwana tuchukue ndengũ. Tutaenda pia kwa Charity Ngilu Kitui tuchukue ndengũ. Na hiyo ni presidential directive and it is a good news. Magetha macio mariroragio honge-inĩ cia borithi, NYS, KDF hamwe na honge ingĩ iria itungatagĩra mũingĩ thirikari-inĩ. Nataka niwahakikishie ya kwamba that directive will implement immediately, na sio wizara yangu peke yake. Waziri wa elimu Amina Mohamed ameambiwa pia kwa school feeding program tunataka tuone ndengũ ikiwa part of that diet. Tumeelezewa pia Professor Kobia kwa mambo ya NYS, tunataka vijana wetu pia wawe wanakula mchele na ndengũ kutoka Tharaka Nithi. Minista oigĩte nĩ gũkũgathĩkwo mĩtaratara ya gũteithĩrĩria arĩmi gũkenagĩrĩra ũrĩmi wao na njĩra ya kũmahũra njeki harĩ gũteithio na mbegũ na maũndũ mangĩ. Na tumepewa hiyo directive nikiwa waziri wa special programs ya kwamba sio maneno tu ya kutafuta mchele na maharagwe na mahindi. Tumesema sasa kwa ile bidhaa tunapeana kama chakula cha msaada, tutakuja hapa kwenu tuchukue ndengũ Tharaka Nithi County. Ikinya rĩrĩ nĩ o rĩrĩ arĩmi a ndengũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga makoretwo magĩkaya atĩ ndengũ ciao nĩ thũkangie nĩ mbura ũndũ ũmwe na kũgũragĩrwo ũru nĩ mabroka. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kimani.